Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni munini wa muikariri giti wa kanjo ya dini ikoragwo bururi-ini Hassan Abdalla augite kumana na maundu maria marathie na mbere megie kuogoma kwa dini imwe he bata thirikari yambike watho wa gutongoragia dini ciothe niguo aria makiruka watho ucio makoyagirwo makinya ma watho. Oho maugite he bata thirikari igathe kamba hoka ni kumurika maundu maria mathiaga na mbere dini-ini imwe, makiuga kwina mehithite rungu rwa witikio muogomu gutabania ciiko cie magigi kana guthukuma etikia. Ni makomithitie ciiko iria muhunjia Nthenge Mackenzie akoretwo agitabania mugunda-ini wake wa eka 800, makiuga riri ni ihinda riega ria thirikari ria kwambika mitaratara yoria etikia dini ciothe mekugitirwo kumana na dini njogomu. Oho ni moritie thirikari kuhitukira ruhonge rwa uthuthuria yambiririe guthuthuria tongoria dini iria iragwetanio na Mackenzie, makiuga kwaya gukorwo maundu maya matirathie na mbere tu kaunti ya Kilifi. Maya magithiaga na mbere ngwataniro ya atarani na ataramu a mirimu ya meciria maugite ni marikitie gutuma mwao mwena wa Shakahola itemi-ini ria guteithiriria aria marahonokio guku makiuria thirikari irutithanie wira nao kugacirithia utungata wao mwena ucio. Ni tukuhoya muno tugie na ihinda ria kuruta wira twi hamwe na andu a wendi mwega, andu aria makoragwo na makambuni, thirikari cia county, thirikari nene, kurutithania wira na association ino tondu ino niyo ikoragwo iri na data ya andu aria othe matrainetwo tukamenya ni professionals na makirespond maundu-ini ta macio. Ni tumenyaga ni andu tungihokera andu aria mena uritu wa kimeciria. Afya ya kiakili ni kitu muhimu wakati kama huu. Familia ya wale wame kuwa katika hii janga na wale wengine wale wanafanya kazi kuitika first responders, hata watu wa media tumeona watu wakisema wengine hata wanashindwa kula, wameshindwa kulala. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga Waboi.